oye. Ya tuiguithanie. Ya tuiguithanie. Ya tuiguithanie. Andũ aingĩ akaithia ũguo. Wa mbere nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwamũkĩra na mwatwamũkĩra na gĩkeno. Na wa kerĩ nĩ twakena nĩ ũndũ nĩ mwatuonia wendo mũingĩ. Tũkĩte kũrehe Mwangi wa Gĩcũkĩ tondũ nĩ etĩtwo nĩ DCI. Na andũ a DCI marauga atĩ Mwangi wa Gĩcũkĩ nĩwe wagiririe speech ya William Ruto ĩthomwo gũkũ. Ndoria atĩrĩrĩ, injinia ndoria atĩrĩrĩ, injinia ndoria atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ kana nĩ wa Gĩcũkĩ? Nĩ inyuĩ kana nĩ wa Gĩcũkĩ? Nĩ inyuĩ kana nĩ wa Gĩcũkĩ? Nĩ inyuĩ mwaregire mũkiuga mũtikwenda maheni mũndũ atarĩ mawoni mũciĩ gwake angĩrehe reke no mũthikĩrĩrie, angĩũka reke no mũthikĩrĩrie. Nĩguo kana tiguo? Akorwo William Ruto nĩ arenda andũ arĩa magiririe speech yake thomwo injinia. Akorwo William Ruto nĩ arenda andũ arĩa magiririe speech yake thomwo Nyandarua. Okay, mũnyite. Okay, mũnyite. Okay, mũnyite. Mũtikwenda maheni. Nĩ mũnogete na maheni. Ametuzoea. Ametuzoea. Zakayo. Zakayo. Ametuzoea. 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 Zakayo. Ametuzoea. Zakayo. Tutamfukuza. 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 Zakayo. Tutamfukuza. Zakayo. Aende asiende. Aende asiende. Ni muongo si muongo. Ni muongo si muongo. Huyo mtu alisimama hapa akasema barabara yetu ya kutoka Barando Nyonyaru yana mpaka hivi. Ikifikia mwaka ujao tutakuwa tumeweka na miameka hajaweka. Barabara yetu ya kutoka Nyonyaru kwenda mpaka pale Gita. Kwenda mpaka pale Kapteni ilikuwa imekwama. Tumeikwamua pale kwa ministry. Amejenga hajajenga. Ni muongo si muongo. Hii mpango yetu tumesema kuanzia mwaka ujao hawa mahasla hawa na mama mboga tutatengeneza nao serikali. Ametengeneza na mama mboga serikali. Ametengeneza na mama mboga serikali. Jambo la pili na la mwisho kwa sababu nataka viongozi wasalimie. Ni Ndero Ndumugaithie. Ndero Ndumugaithie. Hemu Ndumugaithie Ndumugaithie. Hemu Ndumugaithie Ndumugaithie. Hemu Ndumugaithie Ndumugaithie. Mheshimiwa Rigathi. Wapi ndugu ya Rigathi Gachagua? No mwende kumuigua. Nimwona mugaithie. Nimukona kumuigua. Amugaithie na hizi. Na hizi kana huza ino. Na hizi. Yanakuwa ya. Hona rege. Anakuwa hona rege. Nanyi mukie mumurikiririe neguo. Nimumwendete. Nimumwendete. Wapi ndugu ya Rigathi Gachagua? Ametuzoea. Gahuno, thank you makwa waina. Awinyo Yesu akejoya. Ewa piarega. Kwa waina. Kwa waina. Injinia hamjambo. Injinia Muriega. Muriekuo. Nituoka nĩ ũndũ wa Mwangi wa Gĩcũkĩ. Akorwo kuo guo na andũ a injinia na atongoria. Atua inyuothe. Nĩ inyuĩ mware injinia. Nĩ inyuĩ mwaregire gũthikĩrĩria speech. Rĩu nĩ Mwangi wa Gĩcũkĩ ũbatiĩ kuohwo kana nĩ inyuĩ. Nĩtuonire Mũrang'a makĩrega kũiguo. Nĩtuonire Naikuru makĩrega kũiguo. Andũ a Nyandarua nĩo marĩ Mũrang'a. Andũ a Nyandarua nĩo marĩ Naikuru. Ĩti andũ mararega speech icio.
nginya mathiko marehera ucio nĩ mũgathikĩrĩria marehera ucio nĩ mũgathikĩrĩria. Aya nĩguo kwenda kũmũthikĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua, nĩ mwĩharĩirie kũmũthikĩrĩria. Wapi nduru ya Rigathĩ Gachagua? Excellency, andũ a injinia nĩ magũthikĩrĩirie. Andũ a injinia mũrĩega mũrĩ handũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo no mwĩyumĩrĩirie ona mathĩna maingĩha ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kairĩtu wa kairĩtu kwenda kũnyitanĩra na inyuĩ andũ a injinia nĩ ũndũ wa ma-MCA maitũ wa jamii ĩno aikinia acio maranyamario makĩithanĩrwo igenyo atĩ nĩo magĩrĩire andũ mathikĩrĩrie nyũmba ya mũtongoria na tio nĩ inyuĩ andũ a injinia mwareire na mwĩna itũmi cianyu cia kwaga gũthikĩrĩria ũhoro ũcio wa kũnyamaria atongoria nĩ tũkwenda kũmithia na kwĩrĩ andũ acio tũtingĩmenda kĩa hinya. Mũndũ tũkwenda mũndũ ũrĩa ũratwenda no gũtirĩ mũndũ ũrĩ tũrĩta kĩa hinya. Koguo atongoria acio mũmanyitĩrĩre na mahoya na mũrũgame nao na meyũrie matikĩenderio guoya na gũtirĩ kũndũ gwa gũtwarwo. Nĩguo nĩngenete mũno nĩ MCA a Nyandarua nĩ itungati cia bũrũri na anakena mũno nĩ Seneta Megũrũ mwanake ũcio nĩwe twĩhokete na itungati cia mũmũnyitĩrĩra mũkũmũnyitĩrĩra. Koguo o ũrĩa ndĩraugire rĩrĩa ndĩrarĩkĩrĩra ĩmbĩ nĩ tũgũcira Januari nĩ tũkuga kaũndũ nĩgetha rĩngĩ tũtikene kwa irima rĩrĩa tũrĩ na tũtigatongĩkana harĩa gekire atĩa. Thengio mũno andũ aitũ nĩndakena na nĩthengio nĩ kũnyitĩrĩra atongoria acio wathani Ruto must go! Wapi nduru ya Rigathĩ Gachagua? Gavana etagwo Wanjikũ wa Mwea nĩekire wega nĩ kũrũgama na Rigathĩ wa Gachagua, nĩekire wega, nĩmũmĩendete. Wacha endelee kutongesha Mheshimiwa Wanjikũ wa Mwea. Andũ a injinia mũrĩega mũrĩ o kuo no mũrũgamĩte na Rigathĩ wa Gachagua. Tũrenda kwĩra William Ruto atĩ nĩ mũtugo wa Mũgĩkũyũ kũrũgama na mũndũ mũhinyĩrĩrie na nĩkĩo tũrũgamĩte na Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩ athinĩkanĩtio na nĩkĩo andũ mena matũkũya. Koguo ithuĩ tũrũgamĩte na Rigathĩ wa Gachagua tũtige kũnyarirwo tondũ nĩ mũtugo wa Mũgĩkũyũ. Mwangi wa Gĩcũki araugire barabara citũ ti thondeke, bara citũ nĩ thondeke, bara ya Gĩtandũ Njenjeru nĩ thondeke. Gũkũ injinia twarũgamire haha tũkiuga gwĩkĩrwo rami guothe nĩ gwĩkĩre, maĩ ma St. Luke tũkĩrwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo nĩ mekĩre, ĩno thibitarĩ ya injinia ĩkĩrwo nĩ gũthondekwo nĩ thondeke, kũrĩa gwitũ mĩharatĩ ĩngĩrwo gwĩkĩrĩrwo bara yothe mĩharatĩ no anga no gwĩkĩre. Koguo tũtikwenda mahe na tũrauga atĩrĩrĩ andũ arĩa me thutha wa Gachagua matiganwo nao tondũ Gachagua etĩrĩrire ngarĩ ĩngĩkomera mũndũ ndũngĩũkĩrĩria ũkomeria ũrĩa ũngĩ, na rĩrĩa William Ruto akomeirio ngarĩ nĩ twarũgamire nake nĩ makatima. Rĩu oete ngarĩ agakomeria Rigathĩ wa Gachagua, akoya ngarĩ agakomeria Mũgĩkũyũ. Andũ aitũ no mawĩra marabutwo twaria tũkerwo atĩ tribal na arĩa angĩ nĩ mara tũkuga tũtigũtumwo tũndua nĩ tũkwaria nĩ tũkuga barabara citũ ithondekwo tondũ tũrĩarĩria igoti. Wa kerĩ na wa mũico kwĩna cindano ĩrerwo njanjo ĩthecwo ng'ombe. Nĩ mũkwenda gũthecwo ng'ombe? Nĩ mũkwenda ng'ombe citũ ithecwo? Mũndũ athece ng'ombe ciake, mũndũ athece ng'ombe cia ũndũ ũmwe tũretĩkania na William Ruto nĩ arauga bũrũri ũyũ wĩna mapepo, no na ithuĩ nĩ tũrona kwĩna mapepo tondũ ona ndeto kanda ya Rigathĩ wa Gachagua no mapepo kana tiguo. Ithuĩ tũrĩarĩmia iria na Nyandarua GDP itũ ĩ thĩ mũno, tũrĩarĩmia iria tũtiũĩ ng'ombe citũ ciathecwo cindano
rĩngĩ na rĩngĩ iria rĩu rĩhuke twage ciringi gũkũ Nyandarua. Koguo tũkuga ng'ombe citũ nĩ igũthecwo kana itigũthecwo? Nĩ igũthecwo kana itigũthecwo? Mũndũ ũkwenda thece ng'ombe cia na nĩ twĩrĩgĩrĩire bara citũ irĩkĩrĩrio. Tũrũgame na Mwangi wa Gĩcũkĩ, Gacomba na MCA itũothe no rĩngĩ tũtikũgũagũa. Asanteni. Wapi nduru ya Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia? Rĩu twĩna njamba itũ, mwanake mwega, seneta witũ wa kaunti ĩrĩa tũrigainie, ũranyitĩtwo mathaa 12 aratindĩte kuo thĩiniĩ, mũndũ ũrĩa tũhanaine, seneta Karũngũ wa Thang'wa. Injinia hoye! Injinia hoye! Nĩ inyuĩ niĩ ndĩ hamũroro guo ngona karembo karĩa karathiĩ meciria-inĩ manyu. Kasongo yae, si ndio hiyo? Na ithuĩ tuoka gũkũ kũnyitĩrĩra MCA wa itũũra rĩrĩ tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo President Ruto agĩte idea, aranyita maseneta arona matinaigana, rĩu aroka nginya kũnyita MCA, atigia kũnyita mũndũ wa nyumba 10, acoke oke kũrĩ ithuĩ na tũraiga tũtiramwĩtigĩra. Si mambo ni hayo? Au tũroria president atĩrĩrĩ, tiga makoro, andũ mara gũthikĩrĩria speech yaku rĩ, ũranyitithia mũndũ nĩkĩ? Na angĩkorwo no speech yaku ũrenda tũthome rĩ, ndĩnayo haha ta mĩrehe. Rekelame. Tunataka kuambia rais. Haya, nikelele. Haya, sikiza nikuulize. Sikiza ndio niulize na lugha ya Kiswahili. Ndio yeye rais akiwa mahali yako asikie. Sasa wewe rais unashika ma MCA sababu walikataa kusikiza speech yako. Mimi nimekuja Nyandarua, niko na hiyo speech yako, nataka kusomea watu wa Nyandarua. Nisome nisisome? Alwa Nyandarua. Nisome nisisome? Nisome nisisome? Nisome nisisome? Hata tuchome? Na mwagoni ya koriani wa kinako anaoro karau. Haya, nimeona mumekataa, watu wa injinia mumekataa, na ndio tunamwambia sasa leo atashika nani? Liwe kuwa no ayere ndo Nyandarua ado injinia. Wacha nikuambie rais, watu wa injinia wamesema wachana na MCA wao, kujia wao, na wako tayari, wako tayari. Kwa hivyo mimi nafurahi sana kuwaona na moto nyiterere na mwena sere tawafata na moja tegeria demo molele masini yake kidogo kaibo aikaraguo ndamorete aranjĩra atĩ Nyandarua kwĩ heho na ndarĩ na mbeca cia mbũcũri, atĩ arakoria mbũcũri ya nathĩ. Kwa hivyo mimi nafurahi sana seneta na sana Wanjiku sababu umetushikilia. Kasongo asante sana. Wapi ndugu ya Mheshimiwa Karũngũ wa Thang'wa? Rĩu andũ aitũ a injinia wĩtagwo rĩrĩ, he mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Kimani wa Icũng'wa araugire atĩrĩrĩ, aca thikĩrĩriai, injinia hoye araugire atĩ seneta wanyu atĩ nĩ njongi mũno atĩ ndenjaga nderu. Akiombaga wapi ndugu ya mheshimiwa Gathoni wa Mashamba? Injinia, Muleko
nduma ya Ngai no mũtũrĩtie mwaki nĩ mũkũragũrĩte nĩ mũingĩrĩtie heho no mũrũgamĩte na reke nyende twĩ hamwe guoko gũikare hau igũrũ tuge ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ twĩ kuo twaremirwo nĩ Njorogi ona rũmena tũtikũhota Ngai atũteithie amen rĩu rĩ nĩkĩ microphone yakwa nĩ mũranjigua ndoka tondũ ndaigua atĩrĩrĩ atĩ gũkũ atĩ mũrareherwo mĩandĩko ya kuma Nairobi mũthomerwo atĩ mwarega mwanake ũrĩa mũthurĩte agatũmĩrwo marũa atĩ athiĩ kwa DCI atĩ agacokio ciũria Yes. Agua mũroiga ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ andũ akwa nĩ kĩhoto kũnyita mwanake ũyũ mũnini nĩ twĩkĩte wega nĩ gũka tũkage nginya ona manyita ũrĩa wa bũrũri thĩ biũ ona ũrĩa wendagia kahũa ona ũrĩa ũkuaga na mũgogoteni ithuĩ nĩ ithuĩ itungatire tũtigwĩtĩkĩria guoya wendia gũkũ bũrũri wa Kenya kũrĩa gwitũ Kiambu maranjĩrĩirie na karũngo ũyũ maramũtwara Nyĩrĩ tũrathiĩ Nyĩrĩ mwana nĩ twaingĩha maroiga karũngo ndarĩ na cira tunataka kutangaza tukiwa hapa Nyandarua nataka tusikizwe vizuri hiyo maneno ya kushika viongozi na kuwatisha na polisi na DCI hiyo maneno ilikuwapo wakati Moi alikuwa kwa uongozi wa nguvu na kutofuata katiba ndĩrenda moja tekenya na bendereria andũ aya lakini na bendereria andũ amaigua Gĩthweri we ndĩrenda moja tekenya andũ maragia Gĩthweri demere hiyo tabia ya kushika watu na kutumia DCI na polisi kuuzia viongozi uoga ikome leo na ikome kabisa na hiyo tabia ya kushika mtu kama huyu Mwangi wa Gĩchoke alafu akifika kwa DCI wanamwambia rudi nyumbani hatuna kesi wanaacha kama failo imefunguliwa ndio kila wakati wakitaka kumutisha wanamtumia message usiku saa 10 hivyo ndivyo wanafanya na Kalonzo Wadhangwa hivyo ndivyo wanafanya na MP wa kule Kajiado North anaitwa Onesmus Gogoyo hivyo ndivyo walifanya na MCA wetu wa kule Bibilioni Kiambu hivyo ndivyo wanataka kufanya na MCA wenu Gĩchoke watu wa Nyandarua watu wa Injinia nemokwenda DCI atige mĩtugo yao ĩtarĩ na adabu nemwatekera tugethanĩrie twaigana ciakata nĩ manyendeirie guoya maya Ngai ngĩmarutĩra thikati na ndendaga mathiĩ na mbere kũnyenderia guoya ndĩmarutĩre thitiria mathaka nĩ ngũmarutĩra thitiria akorwo marenda kuona kĩrĩa ngoragwo nakĩo nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ nĩ manyite mũndũ ũngĩ rĩngĩ wona ũrĩa tũkũweka hatutaogopa nyinyi mũtaogopa tũngĩgĩtuĩka atĩa atĩ ng'ombe nĩ citũ na mũndũ ũrenda gũka gũtũthecera cindano itigathurie inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra okorwo nĩ aratheca ng'ombe mwĩrei ambĩrĩrie na ciake acoke athiĩ na cia nyina athiĩ na cia neighbor tuone kana nĩ igũtobora ciatobora nĩ tũgeciria ng'ombe ithurie kana itigathurie ng'ombe ithurie kana itigathurie tareke tigue cithurie kana itigathurie maya Ngai mũtirĩ itherũ mwanake ũyũ wanyu apoti anini we nyambenjerie cia nderu ici mwanake ũyũ wanyu nĩ gĩtungati gĩa biũ na mwanake ũyũ wanyu etagwo Metho nĩ tũkwenda mũmũnyitĩrĩre Wanjikũ wa Mũhĩa mũmũnyitĩrĩre mũrũgame na itungati ici na rĩrĩa mareherio guoya Kiambu yothe Kĩrĩnyaga yothe Embu yothe tũkagwa gũkũ nĩ ũndũ wa Metho na Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ mũkũingĩria guoya
makofi uria marugamite na Rigathi wa Gachagua na itungati ndagwata mundu mukamuhurira ruhi naguo hurira iruhi mheshimiwa wanyu wetagwo Honorable Gathongo wa Leshaopodo mutumia muthakatani wetagwo Honorable Shasha ni hurira ruhi Honorable Kamwana wa Gathara ni hurira ruhi Honorable Wanjiru wa Kiraita ni hurira ruhi Honorable Zakare wa Kuria Nyakio ni hurira ruhi Honorable Ashobata wa Mushaba wa Kuria Japini Honorable Ibrahimu wa Kuria Morogoro ni hurira ruhi Honorable Gathirimo wa Geta Ward ni hurira ruhi Honorable Mwangi Nyaga wa Kaibaga Ward ni hurira ruhi nake majority leader ni Osio wa Kaibaga ni hurira ruhi wega. Thank you very much. Oyo ni Mwangi wa Gicuki. Haya. Oyo ni Mwangi wa Gicuki. Oyo ni Mwangi wa Gicuki. Ogo na mwana tegua. Hurira Mwangi wa Gicuki. Wapi ndera ya mashamba na adoitwa engineer gwenda kumwira MCAs aria muthurire nie ndita senator wanyu mana muthurire MCA ega kuma gukina ngobu ni muthurire MCA ega muno mugathurira Mwangi wa Gicuki ni anyitirirwo ni ahoerwo ni ondigitwo nao mugathurira Gachomba ni anyitirirwo ni ahoerwo ni ondigitwo nao mugathurira Kamwana ni anyitirirwo ni ahoerwo ni ondigitwo nake mugathurira Zakare ni anyitirirwo ni ahoerwo ni ondigitwo nake mugathurira mundu tagwo Kasana kuma Magumu ni anyitirirwo ni ahoerwo ni ondigitwo nake mugathurira mundu tagwo Engineer Kayani ni anyitirirwo ni ahoerwo ni ondigitwo nake andu a Morogoro magathurira mundu tagwo Ibrahimu ni anyitirirwo ni ahoerwo ni ondigitwo nake tondu mwe ndatigirwo ndio wiki no ni njaragia ndeto cianyu gwa kahinda gaka ule ni wetagwo Ibrahimu na ndino gwetagwo King'ori wa Kinagoku gwa kahinda gaka ndenda mugeithio ni MCA wanyu mheshimiwa Mwangi wa Gicuki. Asante mwathani agocwo muriega ringi nikwenda ndimucokerie ngatho muno ni guka nigetha tunyitane na inyue na nigetha tuthie twaranirie na andu acio matwitite no nikwenda kumera uu ati ithui na thirikari riria tarathie wega na ndina kihoto gia kuga ni twiritwo ni tugwakirwo barabara ihithe na ti njake ndina kio kana ndiri nakio ndina kihoto gia kuga ni twerirwo 250 cia gwaka Aggregation Center na tutireheirwo ndina kihoto kitandire ndina kihoto gia kuga ni twerirwo ati ni tugwikirirwo rami na itire irekirwo ndina kihoto kiu na njokere kigo kiria ndaugire ati no muhaka tuheo gitio nigetha na ithuĩ tukiheane na mundu muthuri aheanaga gitio na njira ya kuhingia ciĩranĩro iria eranĩire andu aria matwereire no matwĩra maundu maingi mahingie no matige gututhumbura na threats itarĩ na gĩtũmi kĩega twĩ hamwe andũ aitũ tũgwagweka tũikare ũguo tũrĩ hamwe tũnyitanĩte tutekwenderio guoya ndiramerire na ndimucokere haha mundu ndangigwika wega umwike uru Rigathi wa Gachagua no waturire tuthure mundu uyu ni mamwikire wega na aria mamwite thutha ni mekire wega kwena ni atwikire wega Fethi ni atwikire wega ni matwikire wega ni tukuhoya Rigathi na Mwangi wa Gicuki na aria ni maratunyamaria Ngai witũ mũrathime mũtũhoere. Asante sana. Ndiye kuna na ndoshi asanteni sana. Asante sana mheshimiwa Mwangi wa Gicuki na mheshimiwa Kibefo MCA witũ wa tene haha Morogoro Inũrĩ mheshimiwa Gachagua wa mĩtu ya ndini ba. Andũ aitirie mwega. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Tũtiragũa. Tũtiragenda. Nĩ matwĩtĩire kũrĩa na nĩ
Asante. Fetiguo. Asante. Ogo vati tijage. Asante. Yaani kotoa lina utokuhotana. Thank you. Asante sana. Tuna mheshimiwa Ndegwa Njirũ nake agwete kiugo kĩmwe. Wakili witũ Ndegwa Njirũ 1 minute. Andũ a Nyandarua mũrĩega nĩ mwakĩra nĩ gũtũona nĩ ndatũmwo na ngeithi nĩ William Ruto nĩ ndatũmwo na ngeithi halo nĩ ndatũmwo na ngeithi cingĩ nĩ kwenya amejivalia ngozi ya kondoo, amejivalia ngozi ya kondoo, kule ndani ni mbwa mwitu, kule ndani. Huyo jamani, muongo si muongo, jamani, mkatili si mkatili, jamani, mfisadi si mfisadi, jamani, mwizi si mwizi, jamani, muwaji si muwaji. Wapi ni mwaka Mugarambu, Mugaraibu. Wangapi wanasema Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Onani tena rere dena speech yake ni mwana demo speech yake demo speech yake Mungu anatuma tuareko atakiona speech yake kama tuarekiona inayoandikwa hapa hizo pepa neno wapi nduru ya Mego, wapi nduru ya sisi. Asanteni sana. Haya, tuko na waziri wetu wa zamani Madam Cecily Kariuki 1 minute. Engineer high, engineer high. Gaiviayo, gaiviai maito. Namo kenete. Neko utaro na thirikari ya Ruto. Namo kenete. Neko nyamari ya bwana wanyu Mwangi. Namo kenete. Neko utaro ya mokava ndeka mabarabara. Mokaya mayara twatigereire. Namo nywete mae. Kura ire batiarutire. Igana kwa igana. Namo yatogete kyanyu. Mugacokeria gitio. Mwangi tondu ni araugire mutiraheo gitio ri ni ahetirie thĩinĩ wa Mwangi na arĩa maramugia ri no ena thĩna. Haya. Mamwĩre atia? Asante. Ũkũmwĩra atia? Atĩ Nyandarua nĩtũhakagwo macũrũ. Asante. Nĩtũhakagwo macũrũ. Gũkũ nĩkuo ũrimũ wambagĩrĩria. Nĩguo maratwĩra. Nĩmũkũnyitĩrĩra Mwangi. Nĩmũkũnyitĩrĩra arĩa mwathurire arĩa maramũrutĩra wĩra. Nĩothe maramũrutĩra. Ithe to anini. Asante. Nĩmũkũmanyitĩrĩra. Asante sana waziri. Nĩmũkũmanyitĩrĩra. O tũgĩthiaga na mbere kwĩbanga harĩa mbere. Asante. Nĩguo 27 yakinya tuge atĩa? Tuge mũciĩndĩkũ. Asante. Thank you waziri. Mwangi, Mheshimiwa Mwangi, ndũkainainio maito na itungati ici ingĩ me thutha waku na matigakwenderie guoya tondu ona ithu matigũtwenderia. Asante. Matũkore sanĩta megũtũkora tũrenda matũkore. Asante. Matũkore tũrĩ othe gũkũ tiguo. Thank you. Ngai amwende na ndĩmwendete. Asante sana. Tuko na mheshimiwa Sasha Omae 1 minute. Very quickly, just 1 minute. Engineer oye! Nitukatira! Uniende Sasha Omae na kutokoragwo ngori ya bunge na mheshimiwa Geshoke